Nĩ mwena wa Kileleshwa kaunti-inĩ ya Nairobi kuria kumana umomori uria wambĩrĩirie ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ahũri biacara ene nyũmba o ũndũ ũmwe na aruti a wĩra magĩtũngwo nĩ kĩmako kuona matikwĩrĩgĩrĩire mĩhang'o ĩno kwambĩrĩria matahetwo notithi. Tutirahetwo notice. In fact, ona hũrĩirwo thimũ kĩroko at allowed 5:30. Twerwo nĩ nyũmba nĩ ciramomorwo na kila kitu. Building had been marked for X, but there was no communication from Shell to us. So we just woke up and everything is down. There was no official communication about the notice for us to vacate or leave the premises. Yes, they are saying we're on riparian land, which we don't disagree, but at least there should be communication for us to leave the place. Amwe a ene biacara nĩ matetete makiuga o matinaheo kanya ga gũthamia indo ciao ta ũrĩa ene mũkawa wa Java o ũndũ ũmwe na kĩnyuĩro kĩa maguta gĩa Shell marekirwo ndeto ĩrĩa ĩtũmĩte mathiĩ hathara ya mamirioni ma mbeca. Kwaria ma ndĩrona ta harĩ na ũndũ cause Java nĩ maheirwo time ya kũruta indo ciao. Na ithuĩ ndawa cikomete haha cia mbeca nyingĩ na tutinaheo nginya ndagĩka ĩmwe ya kwĩrwo ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ya kwĩrwo rutai ndawa icio. Ndawa ici nĩ ndawa ingĩ save mũrwaru handũ. Ndawa ici kũrĩ andũ matangĩ afford nginya panado ya 5 shillings na bado cikomete haha na tutinaheo time. So dira understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Currently, there is no communication at all, and if there's something happening, there is a right way to do it. Why do you do it in the morning? 3 in the morning, 3 a.m. in the morning. Ndeto ĩno nĩ ĩreganĩtwo nayo nĩ mũtabania wa mĩhang'o thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi Peter Mbaya ũrĩa ugĩte hatirĩ mũndũ ũtanaheo notithi ya gũthama. People, they must be having a notice. An operation like that cannot be carried on without a notice. That's a serious issue. It's a multi-million buildings. So nobody can demolish it without a notice. Mũtabania wa tabarĩra cia mĩako na marĩa matũrigicĩirie Kivuti Karinga nĩ aheanĩte gĩtũmi gĩa gũtabania mĩhang'o ĩno mwena wa Kileleshwa. The Physical Planning Act is very, very clear about observation of the River Riparian Reserve. But people are violating that with impunity. People are building up to the river, destroying our valuable ecosystems. As much as we need economic development, as much as we need businesses, we also need to conserve our environment. I think even environment comes before economic interests. Because once we destroy some aspects of the environment, we lose them forever. Kabuni ya Vivo ĩrĩa ĩteithagĩrĩria harĩ wendia wa indo cia Shell yugĩte waki wa kĩnyuĩro gĩa Shell nĩ ũkinyanĩirie ikĩro na yakĩtwo harĩa hagĩrĩire, ũguo ndĩkwagĩrĩirwo nĩ kũmomorwo. Ona thengia ya mateta kuma kũrĩ ahũri biacara, thirikari ya kaunti ya Nairobi yugĩte mĩhang'o ya kũmomora nyũmba iria ciothe ciakĩtwo harĩa hatagĩrĩire no ĩgũthiĩ na mbere. Haha ndũgamĩte nĩho kĩnyuĩro kĩa maguta gĩa Shell gĩkoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 30 na rĩu yarĩka kũmomorwo na ihinda rĩa ndagĩka 10 tu kuona nĩ ĩkuhĩrĩirie rũĩ rwa Nairobi. Birigiceni ĩno ya ũmomori yahota gũthiĩ na mbere kũrĩ mĩako ĩrĩa yothe ĩkuhĩrĩirie njũĩ hamwe na barabara nĩguo gũcokia riri wa Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kileleshwa kaunti-inĩ ya Nairobi, Geto Wangari wa Mwangi.